Andũ anana nĩ makuĩte thutha wa mũtino wa barabara mwena wa Ekerenyo barabara-inĩ ya Kericho gũthiĩ Nyamira, thutha wa matatũ ya T18 kũgũthana na turera, na thutha ũcio ndereba wa turera arora, kũrathio na mbere na gwethanwo nake. Andũ 6 makuĩte hau, kũrĩa erĩ makuĩrĩire thibitarĩ-inĩ nene ya Nyamira makĩrigitwo, kũrĩa angĩ 8 marathio na mbere na kwamũkĩra ũrigitani, ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ komanda wa mwena ũyũ. 8 lives were lost. 5 are currently admitted at our ICU. 2 are in our accident and emergency department. Our doctors really tried very hard to save lives. We really thank them for their effort. As a hospital, we have the capacity to manage the patients, but there are 2 who require neurosurgical intervention. We are referring them for further management. Tulikuwa tunaweka matumaini, tunangojelea fira hata sisi tutafurahia. Alisafiri kwenda Nairobi kusalamia makazini zake. Alikuwa anateremka jana. Ilikuwa Jumamosi kuja kusalamia mama yake nyumbani. Alifika Kerenyo kupanda juu akapata accident. Niko na huzuni kubwa sana. Na tuko na miili 3 hapa. Kama gavana tutataka usaidizi. Kama MP wetu kama Steve Mugaka, yote tunataka usaidizi. Tuko na majosi kubwa sana. Mĩĩrĩ ya 8 acio ĩigĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ yo thibitarĩ-inĩ ũyũ, kũrĩa famĩlĩ na arata arĩa makuĩrĩirwo marathio na mbere na gwĩkinyia ũmwe thutha wa ũngĩ gũtambũra mĩĩrĩ ya endwa ao. Famĩlĩ ĩmwe gĩcaka ya andũ erĩ arĩa marohete thabarĩ gũthiĩ mathiko ma mũndũ wa famĩlĩ. Sikujua wale wamefariki kama relative wangu wako hapo. Saisi asubuhi ndio nimepigiwa simu, nikaambiwa kuna mama anaitwa Caroline Nyamira, huyo ni my first cousin, husband wake na mtoto wake wamepoteza maisha. Mtoto alikuwa ni wa mwaka mmoja tuseme. Sasa katika hiyo familia bado tuko na msiba mwingine. Kuna cousin yetu alijinyonga kwa njia moja tatanishi sana, ambaye ako mochari sahihi. Aya, na huyu sasa pia bibi ya binamu yangu huyu naye amefariki na mtoto wake. Thirikari ya kaunti ya Nyamira ĩranĩire kũrũmbũiya andũ a famĩlĩ ici gũkũ ĩgĩkĩrĩtana kũrĩ matereba na ahũthĩri a barabara kũigĩrĩrĩka makĩria hĩndĩ ĩno andũ aingĩ maroha thabarĩ ndaya na nguhĩ cia gũthiĩ gũkũngũĩra mambura ma thigũkũ. As a government, we stand with the families who have lost their loved ones and whose members are admitted at the hospital. I form a small committee which will be liaising with the affected families so that we see how we can work together. In short, we stand with them 100%. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi.